Theophilus TV, Murata wa Ngai. Nani kumenya gatutu no tutaru tuhetwo twakumagaria ngumo ya Jesu witu. Gataru wa Simeon Peter koimagaririe ngumo ya Mwathani na utuku ucio wothe matiagwatetie kindu, no moimagaria ngumo ya Mwathani netekiria Mwathani aingire gataru-ini gake. Kiugo kia Ngai kiugaga uhoro ukiagira tondu ni manyitirie kiria mabatarite. Ngwendaga tuhoe ariu na ithe witu na turie rutha tondu twerekeire kuingira thiini wa Ezekieli 4 nigetha tuthie na mbere. Ngwiciria ni witite murata uria twake kugaruruka na ugethaga murata mwega utake kugaruruka, na ngwiciria ni wihariirie nigetha tuingire thiini wa Ezekieli 4. Rekei tuhoe. Ngai wi mwega na wi mutugi, Ngai wi muigua tha na wi muhoreri. Ni ndakwambararia muno na ndagutia muno, ndakwinyihiria muno Ngai. Ndahoya gutherio na kwamurwo niwe ona kuiguirirwo tha niwe. Tharia mwako mukuru thiini wakwa wiyakire mwako ungi mweru. Ndahoya Ngai wakwa Mwathani wakwa uthie na mbere na ugitiri uria ugitirite naguo, na kumenyerera na kuhonokia na kundeithia Ngai. Menyerera athuri aya na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi aya tugomanite haha ndagika-ini no na ithaa riri no undu tu wa kiugo giaku. Tukite Mwathani nigetha turutwo ni Roho Mutheru wa Ngai, tondu niwe watutigiire ariwe mwarimu witu. Tukite nigetha tuthomithio kiugo giaku kiria gutari hindi gicenjagia ona kana gikagaruruka. Ndiri na ugi na ndiri na umenyo, no Roho waku ni ari ugi muingi ona ni ari umenyo muingi. Ndiri no ugurio no Roho ni ari ugurio. Ndahoya gwitikirika ni iguru rieru nigetha Ngai kigongona kia manjarie mugambo wa uria Ngai arenda. Kirindi Ngai wakwa Mwathani wakwa ki moko-ini maku, andu othe me moko-ini maku Mwathani. Tureithie Ngai ututungate maundu-ini mothe no tumenyerere, naguo wega waku Ngai witu reke tuigane. Ndaria kirathimo iguru ria kigongona giki Mwathani, na ndeririria kigongona giki kigitirwo na kimenyererwo ni Roho waku Mutheru. Ndahoya nani kugitirwo niwe na kumenyererwo niwe ni Roho waku Mutheru. Ndetia raika akurangira na guikaria kigongona giki, na ndetia raika guikaria athuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi, nigetha twarie kiugo giaku ria gitarie no ria kihana. Ni tweririria Mwathani uyu kuhuthira ihinda riri tukorwo tugiguteithia na tugikugocithia. Ambaniriria na ithuĩ mũrĩithi ũrĩ hinya. Nĩngwenda gũkũmenyithia we wĩ Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, na nĩngwenda gũkũririkania tu atĩ wĩ Ngai witũ. Na rĩu nĩtũnyitĩte rũgendo rwa ibuku rĩa Ezekieli, no ririkana niĩ ndirĩ na ũũgĩ na ndirĩ na ũmenyo Mwathani, na rũgendo rũrũ nĩtũkwenda ũtũhũthĩrie no tũhe ũũgĩ wa kũrũthie. Nĩtũingĩrĩte Ezekieli chapter 1, chapter 2, chapter 3. Rĩu Ngai mũrĩithi mwega tũrorete kũingĩra chapter 4. Ndahoya ũũgĩ wa chapter 4, ndahoya ũmenyo na ũtaũku Mwathani. Kiugo kĩrĩa tũkwaria reke gĩgũteithie. Kũrĩa gwatũritũhĩra Roho Mutheru wa Ngai ĩtĩkĩra gũtũruta na gũtũhũthĩria.
maundu maria mahitharu me thiini tuhithuririe. Ndahoya uhe roho wa ugi Mwathani na roho wa matu-ini uria utongoragia andu aria withurire. Jehova twarana hamwe na ithui kiugo-ini giki. Ngai wakwa Mwathani wakwa nawe koguo ngumo na ugoci-ini ciaku. Reke kiugo giki gitwagirire giturute na gituthomithie Mwathani maundu-ini mothe maria twirireirie kumenya. Jehova o mundu uyu witu ni unyararithitie ritwa riaku, no ni ndakuhoya turekere tu ni tondu ni uri tha, turekere tu ni tondu ni uri hinya, turekere tu ni tondu wi mwihokeku, turekere tu Ngai kigongona kia matu-ini, utuhe ihinda ria kwanirira na kuga Jesu ni Mwathani. Ngai wakwa Mwathani wakwa, thino tutietura, thino tutietura. Eheria roho wa uiru thiini witu, eheria roho wa ruitho na roho wa rumena Mwathani, na roho wa guthukia Ngai kigongona kia matu-ini. Reke turute wira waku nigetha twagirie ngoro cia andu ona meciria ma andu, ndiurute nigetha ngutiithie wi giti-ini gia uthingu na gia utheru. Namo ma roho maria marahukaga Mwathani gukirira wira waku, roho wa uguta, roho wa kwaga gwitaukwo na kwaga kweigua, tutire thiini waguo, twiga itu irikoragwo ari na twiga caitu irikoragwo ari ca. Na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani Ngai witu arogocwo. Ngai witu amurathime muno muno ndungata na ngombo cia wira wa Mwathani, na utorania wa Ngai witu wonekane iguru rianyu. Watinda atia haria watinda, ni watinda umenyereirwo ni Mwathani, ni watinda uhotithitio ni Ngai kumenyerera uge wa Mwathani. Niĩ nĩ ndatinda menyereirwo nĩ Mwathani, na ndatinda hotithĩtio nĩ Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndũgakue ngoro, ndũgakue ngoro. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. O hau ũrĩ hinya wa Ngai nĩ ũkuonekana ũrĩ o hau ũrĩ. Ũtorania wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana ũrĩ o hau ũrĩ, na wĩhokeku wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana ũrĩ o hau ũrĩ. Bwana asifiwe sana. Twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV mũrata wa Ngai, na oho twĩ thĩinĩ wa mũrata wa Ngai TV, no kũrĩa ũratwĩrorera ũrĩ mũrata wa Ngai TV, nĩ wega ũtũmenyithie kũrĩa ũratũnyitũkĩria ũrĩ, na nĩgetha tũkĩmenye kũrĩa tũkinyĩtie ũhoro, na nĩgetha kaunti ĩrĩa tũrĩ tũkamenya twĩ kuo, nĩ tondũ wa kumagaria na gũtambia ngumo ya Jesu Kristo. Theophilus nĩ mũrata wa Ngai, arĩ Theophilus Church na arĩ Theophilus TV, na mũrata wa Ngai nĩ mũrata wa Ngai, no tũroiga nĩ kuga na gwĩka, ũguo nĩguo kũrĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩngenete nĩ tũtarũ tũtũ. Gaka nĩ gatarũ ka Mwathani karĩa ahoire Simeon Peter nĩgetha aikarĩre tu abundithie kĩrĩndĩ ũhoro. Ona niĩ no kũhoya hoete Ngai, ngera Ngai etĩkĩre gatarũ gaka gatambie ngumo yake, na ngagoca Ngai nĩ tondũ gatarũ gaka nĩ Ngai ũheanĩte. Hatirĩ mũndũ ũngiuma na njĩra akorote. Mũrata wa Ngai TV, gũtirĩ mũndũ ũngiuma na njĩra amĩorote. Gũtirĩ mũndũ ũngiuga
niwe wina hinya kana niwe wina uhoti. Uria wina hinya na uria wina uhoti ni Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ona nie no kwihokerwo ndihokeirwo, na ni wega ni tondu ndikonete na njira ya umaraya, ndikonete na njira ya ngungo, na ndikonete na njira itagiriire, ndikonete na njira ya guteithia Ngai na kugocithia Ngai, ndikonete na njira ya kwambararithia Ngai. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha. Angikorwo gitikirio raikarira ni githeru, angikorwo hari urakoma ni hatheru, angikorwo hari urarutira wira ni hatheru, itikia wina Ngai munene, na witikie wina hinya wa gutorania. Mwathani aromuiguirira tha na Mwathani aromumenyerera. Ni tukoretwo na program itiganite na no tuguthie na mbere nacio, na no tugucokia iria ciothe ciagirire gukorwo igicokio Theophilus TV. Tutigwitikiria program citu cioywo ni TV ingi, tutigwitikiria ciina kigongona kia mwaki wa kungi, uguo ndigwitikiria. No andu aria megutahwo ni matahwo, tondu gutire hindi iguru ria ikurukirio Saitani wiki, ni kuri gikundi kia raika kioimire Saitani thutha na makiharurukanirio nakio. Riu wetua matua mega na marumu makumenya Ngai uria urari uhoro wake ni uriku. Bwana asifiwe sana. Na Ngai uria turahunjia ni uriku. Turi thiini wa Ezekieli, nituthomete maundu nginya hau tukinyite Ezekieli 3, na nindireterera ona nie guthomithio ni Roho Mutheru wa Ngai, na tuthie na mbere na murango wa 4, Ezekieli chapter number 4, twambiririe kamuraini ka mbere. Bwana asifiwe sana. Ngwendaga twarie uhoro wa mafu ya muturire waku. Ndiikani ni ureciria gucora mafu ya muturire waku, kana mafu yaku we ni gucorerwo ucoragirwo? Tandika kiugo hau mafu itagwo atia na githungu map. Na andu aria manathoma geography ni mahuthagira indo cietagwo atlas, no nie ndendete history muno. Riu uhoro wa geography ni kuhitukira ho kuhitukira hindi iyo itu yetagwo geography, history and civics. Ithuĩ tũrĩ a tene, ithuĩ tũrĩ a Carey Francis, tũrĩ a kũrakũrũ gĩthomo-inĩ. Na atlas nĩ twagũrithagio, ndiũĩ rĩu ciĩtagwo atĩa andũ a Ngai, tondũ gĩthomo nĩ gĩacenjirie, nĩguo kire ingĩ cia ithuĩ tũrĩ arĩa home science twarutagwo kũruga waru na iria, ithuĩ tũrĩ arĩa twarutagwo gũicũhia ihiga na hindi na guthondeka tutege twiho. Kai twathomete githomo kĩrĩkũ Ngai wa igũrũ? Ndiũĩ nĩ wakorereire hindi twathondekaga ndege cia mahuti ma mbembe na hindi tũrathondeka ndege cia mahuti ma mbembe rĩ, atĩ tũgekĩra kĩrĩa ũguo tũgeka gagathiũrũrũka rĩ, Caina marathondeka toy. Yetagwo map. Ngwiciria ni mwanjira wega, Ngai amurathime. Niria turarutwo kuruga ndoro ri, mabũrũri maria mathiĩte na mbere maruga guthondeka tukari twa kumbukia. Riu githomo gitu gikiri kia hindi iyo, ona ngathĩti ni atia twekaga ni gutwathondekaga boat. Ndiũĩ kana nĩ wakorete, ta niĩ ndoĩ guthondeka boat muno, na ndiũĩ kana no ndirikane kabuti gakwa karia ndathondekaga na ngathĩti gakũnja ũguo ndakanyorothaga wakaigo, na ndageragia we tondu ni ndagĩraga nginya tũmaĩ twa kamũkebe ũkaigĩrĩra hau kabuti kau, na ũkaigĩrĩra tũmĩtĩ mwena na mwena, ũkoneka wĩ mbere mũno. Tũiga tũu tũtarĩ twakĩrĩa muno nĩ ndacindaga mũno, tondu ũhoro wa mabuku ma mathabu nani nĩ ndacindagwo mũno, gĩthũngũ nĩ ndacindagwo mũno,
no twakinya nĩ ciara-inĩ ndatongoragia na tũmaũndũ tũu tuonekaga tarĩ twa wana, tondũ andũ acio nĩo matuĩkĩte mainjinia ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ wakorereire tũbũti tũu kana nĩ ũthondekete. Mwathani arogocwo mũno. Na nĩngwenda kwaria ũhoro wa mabu. Na nĩngwenda ũthiĩ ibuku-inĩ rĩu rĩaku ũmũthĩ wandĩke map, tondũ ndĩrakwĩrire kiugo gĩkĩ nĩ gĩkũgarũrũka kuma haha. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wacora mabu yaku ya mũtũrĩre. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wacora mũikarĩre waku ũrĩ ũhana. Nĩ kũrĩ hĩndĩ tweragwo atĩrĩ ngirabu nĩ njore, ũguo nĩguo kwĩrĩtwo gũkahana. No tũhote gũkanja map na tũhote gũkanja graph. Ĩtagwo atĩa Mwathani? Mũtindirikanie andũ a Ngai. Hallelujah. Graph nĩyo yakoragwo yambatĩrĩirio ũguo, ĩgaikũrũkĩrĩra ũguo, ĩgathiĩ ũguo raini, ĩgaikũrũka thĩ biũ, ũkainũka. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na no mwarutaga wĩra wa agriculture, nĩ mwarĩithagia. Na mwarĩithagia nding'oing'o. We kwanja we Wanjirũ wa Njahĩ na ũrĩa na Lucy na Mwĩhaki. No nginya mũkorwo ona mangĩrĩtigatua no mũkorwo nĩ mwarĩithagia nding'oing'o. Nding'oing'o rĩ, anga yakoragwo mwena wa tũhĩĩ mũno, no nĩ wakoraga ona mũirĩtu wetagwo Wanja, na ũngĩ wetagwo Wanjikũ, ũrĩa ũngĩ wetagwo Wanjirũ, ũrĩa ũngĩ wetagwo ũrĩa etagwo. Nĩ aranyita nding'oing'o akohereria karũrigi, na ũhoro ũcio nĩ tũwarĩtie ũrĩa gũkũ mĩtambo-inĩ ĩno. Nding'oing'o ĩkainĩrwo ĩkerwo kamunge thiĩ na ũnjokerere. Ndiũĩ kana hihi ciarĩ myths iria mũkiugaga kana warĩ wĩtĩkio, tondũ nding'oing'o ĩyo na wamĩrekia yambata nĩ yathia na karũrigi gaku ĩgathiĩ ũgacoka ũkona nĩ yoka harĩa ũrĩ. Ndiũĩ kana warĩ wĩtĩkio kana hihi nĩ hinya wa agriculture. Mimi sijui sasa, tondũ nding'oing'o rĩ ndĩkĩrĩ nyamũ, no nĩ mwahotaga gũcicokanĩrĩria, nĩ mwahotaga gũtega nyoni. Gwĩciria rĩu andũ a nyoni mangĩheo kĩ? Ndiũĩ mangĩheo mwena ũrĩkũ wa agriculture. Andũ a nding'oing'o nĩ mwakĩmenya rĩu andũ a nding'oing'o me ng'ombe-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na kwarĩ o anake marĩ aganu, wakoraga nĩ mahihirie nginya ngũkũma. Amen. Na nĩ yatũranagwo na ngũkũma ndĩakĩrĩ na thĩna tondũ nĩ thakame theri, ndĩarĩ mara, ndĩarĩ maitho, ndĩarĩ kĩ, menyekaga. Bwana asifiwe sana. Tũrĩ o hamwe andũ a Ngai, na mũtikone ta tumire nja ya ũhoro. Tũrĩ ũrutani na ũhoro na no ũririkane mũno gũkĩra maũndũ maingĩ marĩa twanaria. Ũguo department ici nĩ nyona ta ciagaĩtwo tene. Ya agriculture nĩ andũ arĩa makoragwo mwena wa nding'oing'o mũno makĩmĩohereria karũrigi, mahiũ matieheraga moko-inĩ mao na ũmũthĩ. Athĩnji nĩ arĩa marutaga ngũkũma magathĩ makamĩhĩhia, acio nĩ ũkoraga mena mabucĩrĩ marĩa manene mũno. Bwana asifiwe sana. Akia ndege icio cia magotoni cia kĩrĩa na akia mbũti acio matikĩrĩ ma engineer. Tondũ nĩ ndĩ kuona nĩ tondũ ndakaga kabũti ndĩ engineer wa kiugo kĩa Ngai, Engineer John Githiri. Bwana asifiwe sana. Asa ma engineer metaga na surname Engineer Nding'ori, Engineer Nding'ori. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa nao macoraga ũkona mũndũ nĩ mwerwo mũcore nĩ mwarimũ, ũkona mũndũ ũcio kabũkũ gake karĩa acora nĩ gaikarĩte wega, no gaku kahana si, ũkamenya we ndũrĩ Arctech. Bwana asifiwe sana. Ĩno nĩ mabu ya ũrĩa mũtũrĩre waku wambĩrĩirie. Nĩ kũrĩ andũ angĩ gakuo gake kangĩatarũkire nĩyo gũcokereria kahuthi wega agatuma gakua nyita. Ithuĩ twahũraga okorwo nĩ ta cati yatarũka haha ũguo
watumaga ũguo na kĩrũrigi ũguo we bata no nĩ ũgũkora mũndũ ũngĩ nĩ atuma o hau ĩtarũkĩte agatuma wega ũkona mũndũ ũcio nĩ eka ũndũ ũcio na ũbacĩrĩri mũno kana kairĩtu kau kana kahĩĩ kau kamwana kau nĩ karuta wĩra ũcio na ũbacĩrĩri mũno ũmũthĩ ũnyonaga nĩo madesigner. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ithuĩ nĩ tũhĩhĩtie ngũkũma niĩ ici nĩ tũhĩhĩtie ici tũhĩhĩtie mũno toria Eren Mũcene arĩ kũrĩa thĩinĩ wa Spain ũmũrie ũigue onake tondũ nĩ nyonaga ta tũrĩ aĩnji ũguo rĩ nĩ nyonaga ta tũngĩkorwo tũrĩ aĩnji. Bwana asifiwe sana. Kũrĩ mawĩra marĩa twarutaga tarĩu niĩ nĩ ndirikanaga ndarũgamagio parade nĩ mwarimũ Gathanjĩ primary nĩgetha thomere andũ kiugo kĩa Ngai na tũhoithie na ngakĩhoithia na toho gũkũ Gathanjĩ primary nginya thukuru wĩtagwo Kanyore primary school kũrĩa Kamba tondũ nĩ ngũheaga rũgano rwa mami witũ nĩ andũ arĩa mendete kũũra. Mami witũ nĩ orĩte, mami witũ nĩ atumia arĩa mendete kũũra matigaga ciana na mami wanyu angĩenda kũũra ndũkanamũkuĩre nĩ atumia arĩa matendaga gwathwo. Rĩu nĩ akĩũrĩte agacoka kwao. Rĩu ndahingũrĩire thukuru kũndũ gwĩtagwo Kanyore primary school na ngĩthomaga nĩ ũrĩa twathomire. Mami witũ nĩ ikarangire ora tondũ baba witũ ti athuri arĩa matindaga magĩthaitha andũ atĩ ũtinde ũkĩgĩra mũtumia na nĩwe wĩrutire mũciĩ na nĩ tũgaĩte gathakame kau ka nding'ũri na nĩ gathakame gateithagia mũno, nĩ gathakame gakoragwo na hinya mũingĩ mũno wa Ngai. Rĩu mami witũ nĩ agĩcokete kũu nĩkĩo twahingũrire thukuru kũu Kanyore primary school arĩa mamĩũĩ wĩ Gĩthũngũri Kamba shopping center ĩrĩ o hau na nĩ twĩigithagio rũthario kũu nĩ batha arĩa makoragwo kuo kũu. Hĩndĩ ĩyo twaiguaga batha ũturo batha tũrĩ andũ anyinyi mũno batha wa mũgũnda ũkĩte thutha. Bwana asifiwe sana. Wa mũgũnda ũkĩte tũthamĩte kũu ũguo ona batha ũcio nĩ athiaga akona mũndũ ũyũ erwo ahoithie nĩ arahoithia wega. Mabu yaku ndiũĩ wĩ mũnyinyi wamĩcorete atĩa na kana wamĩciria nĩ ũteanagĩria ũndũ ũcio. Bwana asifiwe sana. Ndona he kĩndũ gĩtwo Lucemic learning stitches ũhoro wa gũtuma. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩu no nginya mũiguire maũndũ mamwe haha tondũ rĩrĩ wakĩaga gũkorwo nĩ waiguĩte ngũkũma Wanja-rĩ ta njĩra atĩrĩ kana nĩ mwahĩhagia itono na nguya. Macio nĩ machef. Bwana asifiwe sana. Itono rĩ ciĩtagwo grasshopper kana nĩ ira ndĩrerirwo ngigĩ nĩcio ciĩtagwo locust. Nĩ kũrĩ itono ciĩho itararĩki ciĩho ciakorwo ci cia brown twahĩhagia. Ndiũĩ kana we icio nĩ ũgĩcikorereire. Bwana asifiwe sana. Alafu mwena-inĩ wa beauty contest andũ arĩa marĩa beauty mũthenya ũyũ nĩ mũkwenda kũmenya nĩ arĩkũ. Andũ arĩa gwĩthakaria kwĩhumba gwĩthakaria kwĩgemia mwĩrĩ nĩ andũ arĩa maikũrũkaga rũĩ airĩtu magetha njũrũri makarũmithia tũnyondo twao atĩ tũnenehe. Ĩyo nĩ beauty contest yambĩrĩirie tene. Nĩ andũ a beauty acio ũgakora mũndũ ũcio nĩ athiĩ rũĩ ona ũkoragio kana nĩ ũrũmithirie we teka ũgeka atĩ ũkarũmithia kĩrĩa tũnjũrũri tũu. Ĩno mabu. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana naho hau nĩ mũgĩkorereire. Ndiũĩ ndĩraria na andũ a mũthemba ũrĩkũ na ĩnji ĩrĩkũ. Andũ a beauty nĩgetha haha haikare wega rĩ na rĩo wonaga mongereire na gũkũ guo mathakare rĩ
nĩ marumithagia tũnjũrũri hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ ndawa cia kwĩyeruhia. Hallelujah. Then kũrĩa airĩtu marutagwo wĩra wa arũme ũkaigua magĩtwo Wanjang'ania, na ndimenyaga rĩtwa Wanja rĩahũthĩka ũguo nĩkĩ. Ũguo nĩ mwarũmithagia, nĩ ndona itherakiwa na nĩguo yarũmaga. Ndiũĩ njũrũrio nayo yendaga atĩa. Bwana asifiwe sana. Niona hau Wanja nĩakorerera, nĩakora nĩarũmithĩtie. Hallelujah. Ĩtagwo mabu ya mũtũrĩre. Ndero rĩu nĩ kuongerera BBL. Efawero igatware kuo bishop. Eni. Rekei twĩtĩkĩre atĩrĩrĩ. Tũticiarĩirwo hau tũrĩ na tũkagimarĩra hau tũrĩ. Nĩ kũrĩ na rũgendo rũthiĩtwo. Tarĩu niĩ nĩngwĩraga ona ũngĩona kĩbandĩ gĩakwa kĩa mbere to no ndĩkĩigĩte kiria ciarĩ nene. Ona mbica imwe ciakwa ndĩraikĩirio haha nĩ my brother. Ndĩrĩa andũ arĩa nao macinaga njuĩrĩ na rĩrĩ na kĩbaba gĩkombe gĩgatũratũrwo hau, to ti hĩndĩ ndendete, ti hĩndĩ ndarutire gũthera andũ a Ngai. Njuĩrĩ ĩno ĩgacinwo ĩkohwo mũcũndũ. Kĩbandĩ kĩa mbere ndoete ndĩna njuĩrĩ nene mũno, njuĩrĩ yakinyĩte gũkũ ũguo. Na njuĩrĩ yakwa nĩ iria ikĩnenehaga thutha wa kiumia no nginya yenjwo, o thutha wa kiumia no nginya igwo thĩ. Na ndamĩrekereria rĩmwe hehe ndendete kũmĩrekeria mweri mũgima mũkĩambia kuga bishop wena stress. Nĩngũmĩrekereria rĩngĩ na mũtikoige nĩ stress. Tũrore kana no tũhote kũgarũra mabu. Amen. Ti stress. Tumepitia huko. Nancy nĩoiga arĩ kũrĩa Dubai nĩoiga kũu guothe nĩtũgereire. Bwana asifiwe sana. Tareke ngwĩre, kenera rũgendo rwa nyinyi waku. Ũguo noguo tũkoretwo tũrĩ anyihĩre kĩroho-inĩ. Nĩ rũgendo twambĩrĩirie rwa kĩroho, rĩu rũgendo rwa andũ maretaũkwo na andũ maremenya. Rĩu haha tũtigwaka tũtege tũu twa mahuti ma mbembe kana thara. Tutigũthiĩ rũĩ kũrũmithia nyondo njũrũri. Athuri nĩ marũmithagia, anake tũmwananga tũtiarũmithagia. Anga airĩtu nĩo mambĩrĩirie kwenda ũthaka tene. Imwana to gũgĩtubĩra ciagĩtubagĩra. Twahaka atĩ Margaret Roiga mahakaga kimbo, maguta macio marĩ ma tene. No menye na gwĩthamba haha wethambaga na thabuni wa gacũgũ. Thabuni wa gacũgũ nĩ mũgũkorereire. Na he ndawa ĩmwe kana ĩyo yarĩ mwarubaine yahonagia mĩrimũ yo yetagwo ndawa nene. We kana ĩyo yarĩ kokaini andũ a Ngai. Nũĩ tũtingĩaria mũno to tũtiũĩ. He ndawa yetagwo shuta kana ndawa nene. Warwara mũtwe ndawa nene. Warũmwo nĩ mbũmbũĩ ndawa nene. Warĩo nĩ ndawa nene. Na yatũranagio maita merĩ ũguo gakuetaga kuota ũgakundio wĩ mwana. Ndiũĩ kana nĩmũkorereire rũgendo rũu rwa ndawa nene. Kana hihi tũtingĩenda kwaria mũno ũhoro wa ndawa ariũ na ithe witũ. Tondũ anga ndawa cia kũrebia ciakĩambirie tene na nĩ kũhithwo yahithagwo nduka-inĩ. Nĩmwamĩkorereire. Nĩmwakorereire shuta kana ndawa nene andũ a Ngai. Arĩa mamĩkorereire moko igũrũ na gũkinya magego na kara na makara. Bwana asifiwe sana. Eni ndoiga ndawa ĩno yetagwo ndawa nene rĩ, kana nĩyo yarĩ kokaini mwarubaine wa hĩndĩ ĩyo yetagwo ndawa nene kana shuta. Ndiũĩ kana ona no yoneke Google-inĩ. Ndiũĩ kana ikuo. 嘿。
na kwĩ hĩndĩ gwatuĩkaga ng'ania nĩ aranyuire ndawa nene akĩenda kwĩyũraga, aranyuire atĩ ĩmwe ng'ima, akaheo iria na mũkebe mũgima amĩtahĩke, na anga ndiekaga ũndũ, anga nĩ atigĩte gũcoka kũruta wĩra. Haleluya. Ĩno thĩ ya Ngai ĩtũrĩte ũguo. Tareke tũingĩre thĩinĩ, ndingĩhota kwaria mũno ũhoro wa mĩtĩ, ndiũhĩgĩrĩire mũno ũhoro-inĩ wa mĩtĩ, no nĩ njũĩ nĩ kũrĩ mĩtĩ nyuagwo, nĩ kũrĩ mahuti matherũkagio, no ndirĩ ũndũ njũĩ, na tondũ ndikoragwo ndĩmwĩte mwena-inĩ ũcio, ũguo hau ndingĩhota gũtarĩria, na ndiendaga gwĩtua nĩ njũĩ ũndũ, na ndingĩkugwo, niĩ ndikugaga atĩ nyingĩre ngũgũ-inĩ thomithie na ngũgũ, thomithagia kĩa Roho Mũtheru. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Nĩ ndona ndawa ĩyo nĩ ya confirmwo nĩ Nancy, nĩ yarĩ kuo, twaheagwo gakuota, nĩma APC Sacco nĩ yarĩ njirũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Bwana asifiwe sana. Nisio controlled, ndũngĩgũra without doctor order. Nisio rĩu kana nisio ciĩtagwo kĩrĩa, antibiotic ũmũthĩ hihi. Na indo ta ndawa icio ciakĩrĩ cia bata, no Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na tũrĩ thĩinĩ wa mũrata wa Ngai TV na mwena-inĩ wa YouTube. Nĩ tũranyitanĩra wega na andũ arĩa othe tũranyitanĩra nao, arĩa mathurĩtwo nĩ Ngai na makamũrwo nĩ Ngai. Ũmũthĩ ngwendaga kwambĩrĩria na ũhoro wa Mafu, tũkĩingĩra thĩinĩ wa Ezekieli 4. Hydrocodone ici mũtikake atĩ mũno, tondũ nĩ ndingĩhota gũcitamũka, mũndũ no erũme rũrĩmĩ. Hydrocodone no mũmenyerere mũno, no nĩ wega tondũ nĩ njũĩ nĩ mũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ macio, mũgatwandĩkĩra haha ũguo tũkamenya. Onokorwo rĩngĩ ndũkwandĩka ĩhũthagĩrwo na kĩ, o kwandĩka tu rĩtwa rĩa ndawa. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ ndawa iria ũĩ. Rĩu nĩ ndona Margaret nĩandĩka hydrocodone. Mũndũ ũrĩa ũngĩ hihi ũkoragwo mwena-inĩ ũcio wa chemist, arĩ pharmacist, tatandĩka ndawa ĩrĩa ũĩ. Na harĩ okay. Mwathani Ngai witũ amũrathime. Ona mũrũ wa Njeri iga atĩrĩrĩ, yes, najua Shuta na Chako. Andũ nĩ moimĩte kũndũ. Nĩ mũĩ ona kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩ tumĩte handũ. Mabu itũ ti njore ũru kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ngirabu itũ ti njore ũru kiugo-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na Ngai nĩ atũteithĩtie. Tũraingĩra thĩinĩ wa Ezekieli 4 kwambĩrĩria laini ya mbere. Nĩ ndona ĩgĩtwo oxycodone. Andũ arĩa mũrutaga wĩra sector ya thibitarĩ, mũrĩ manurse, Ngai arathime wĩra wa moko manyu. Arĩa mũkoragwo mũrĩ mandagĩtarĩ, Ngai arathime wĩra wa moko manyu. No cio nĩ ũgĩ ũheanagwo nĩ Ngai. Wĩra wa nurse ũngĩwenda wega, thoma thĩinĩ wa Thama 2 ũigue Sifura na Pua, ũigue tondũ nĩo marĩ aciarithania mahinda macio. Ũguo nĩ ta wĩra ũrĩa ũrutagwo ihinda rĩrĩ. Wĩra wothe ũrarutwo ihinda rĩrĩ ti wĩra ũtarĩ kuo, nĩ wĩra ũtũrĩte kuo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Maandĩko matheru ma Ngai witũ maroiga atĩrĩrĩ, ariũ na arĩ a ithe witũ, tũthome kiugo kĩa Ngai kahora
nigetha tuigue na tunyite na tutaukwo ni uria Ngai witu arenda. Ningi we onawe muru wa mundu wiyoere itufari urige mbere yaku ucoke urikurure iguru muhianire wa uria itura ritariĩ, narĩo nĩrĩo o itura rĩrĩa rĩa Jerusalemu. Uyu ni Ezekieli wario nake nĩ Ngai, na rĩu nĩetwo wega mũrũ wa mũndũ, erwo atĩrĩrĩ, wĩyoere iturubarĩ ũrĩige mbere yaku, ucoke ũrĩkurure igũrũ muhianire wa uria itura ritariĩ, narĩo nĩrĩo o itura rĩrĩa rĩa Jerusalemu. Ngai witũ nĩ aturutĩire wĩra, ariũ na ithe witũ. Mũndũ ũyũ wa Ngai ũgwĩtwo mũnabii Ezekieli nĩ mũnabii ũmwe wa arĩa anene arĩa manataranĩrio hamwe na Jeremia na Isaia, akĩrwo nĩ Ngai na mũgambo mũnene, ningĩ we onawe tuthiĩ step by step, mũrũ wa mũndũ, ningĩ we onawe mũrũ wa mũndũ, wĩyoere itubarĩ ũrĩige mbere yaku, ucoke ũrĩkurure igũrũ muhianire wa uria itura ritariĩ, narĩo nĩrĩo itura rĩrĩa rĩa Jerusalemu. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Niĩ hunjagia na Gĩkũyũ tondũ nĩkĩhotaga. Nĩngĩenda kũingĩria kiugo gĩkĩ Google-inĩ nĩngũkĩingĩria na kĩndutĩre Gĩthũngũ kĩega mũno, hunjie na Gĩthũngũ kĩa Google. Mũrũ wa mũndũ, nĩwoya iturubarĩ, gũkurura nĩ atĩa? Ta ndeithiai inyuĩ mwamũrĩtwo na inyuĩ tũrathoma hamwe na inyuĩ, tondũ nĩ gũthoma tũrathoma hamwe na inyuĩ. Gũkurura githĩ ti gũcora? Nĩwoya iturubarĩ, thĩinĩ wa iturubarĩ rĩrĩ, Bwana asifiwe sana, ũrĩkurure igũrũ muhianire wa uria itura ritariĩ, narĩo nĩ rĩrĩkũ itura rĩrĩ ũrerwo ũkururĩre? Kana ũkurure, ti ũkururĩre, ũkurure hau ũndekere. Bwana asifiwe sana. O itura rĩrĩa rĩa Jerusalemu, na warĩkia kũrĩcora-rĩ, ta ingĩra thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kerĩ, warĩkia kũrĩcora-rĩ, kana warĩkia gũkĩiga iturubarĩ mbere ya niĩ, ndiũĩ gũcora, nĩ ndakwĩra, nĩ gũkuonia ndĩrakuonia na ndingĩgerio na gũcora. Ona iturubarĩ rĩrĩ no njĩtire mũndũ ta Mwaũra oke arĩcore, niĩ ndingĩhota, ndingĩmenya. Na ũrĩtharĩke na wakithie inyamũ ndaya na igũrũ cia mũtharĩko cia kũrĩũkĩrĩra, ningĩ ũitithie kĩhumbu gĩa tĩri rũirigo-inĩ rwarĩo, na ũrĩakĩrĩre iraro, ũrĩhotorere na ũigithie mĩgogo mĩtungu ya kũmomora rũirigo rwarĩo mbarĩ ciarĩo ciothe. Ũkĩingĩra mbara-inĩ-rĩ, kana ũkĩingĩra ũndũ-inĩ o wothe-rĩ, wambagĩrĩria gũcora na meciria, wambagĩrĩria kũgĩa na ũndũ ũcio ngoro-inĩ yaku. Akĩrwo ambe acore itura ũrĩa rĩtariĩ, agĩcoka kũingĩra gũthiĩ kũrĩtharĩka. Mwathani arogocwo mũno. Na akĩingĩra gũthiĩ kũrĩtharĩka, akĩrwo akithie nyamũ ndaya na igũrũ. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno arotũgĩra mũno, cia mũtharĩko cia kũrĩũkĩrĩra. Nĩ kũrĩ mabuku tũtacoraga,
na nitukubatara kugia na ugi ari na ithe witu kuma umuthe ukimenya ni itura ria Jerusalemu uraingira ukimenya ni itura ria Theophilus TV uraingira abagoe karamu na karatathi wabi ucore karatathi ni gaku kana ibuku-ini riaku uria Theophilus ihana tondu ni uriingira itura utacoreire ni uriingira kigongona utacorete na ni urikora ugukuithitio migogo miraihu yohoi wa mihianano tondu ndui uguo mundu wa Ngai akirwo amba uikare thĩ na ũhũmũke Ezekieli amba uikare thĩ na ũhũmũke woi turufari wambiririe gucora itura ria Jerusalemu ria rihana ndioi kana ni woyaga ibuku riaku na karamu gaku ugacora uria Theophilus ihana no ugacora uria murata wa Ngai ahana kana thiaga kundu ona murumo tondu andu ni marathie na tondu ni tumite wana-ini wa kurumithia nyondo njururi tondu ni tumite wana-ini wa kuohereria nding'o imotururigi riu ni ugimarite riu ni uhigite twiria kirira wega umenye njira yothe ukugerera ya kuingira Jerusalemu uri etarie njira yothe ya kuingira kigongona-ini gia Theophilus TV uri etarie na uri hana na ndukurio ni mundu kumikurura njira yothe ya kuingira thiini wa murata wa Ngai TV uri hana na uri etarie njira yothe ya kuingira kigongona kiria giothe ureriria kuingira oya karamu na ibuku wambe ukurure ucore ndaiguite atia uhoro wa Theophilus thiini wa kiugo-ini kia Ngai ndirenyitithania na kigongona giki na mabu iriku dire connect na murata wa Ngai na base iriku niki kiranyitithanio Bwana asifiwe sana niki kireko nigukurura nigomba gutwiria uhoro wa ritwa riri Theophilus TV murata wa Ngai nigomba gutwiria uhoro wa ritwa riri murata wa Ngai TV nigomba gutwiria uhoro wa mafu ino ya Theophilus Church umuthi uyu ni nie muru wa mundu umuthi uyu niwe muru wa mundu uri urari uhoro wake ni ibuku ria Ezekieli no tutirakiuga ni ithue Jesu mwathani arogocwo hau unyite muno niturerwo tuai turufare twambe turikarire thi ari na rithe witu na tuoe gikururi tukurure no uguo tutiikaga ithuĩ tuingiraga mabu-ini ciene na mururumo tondu ni ui mundu Jesu akiuga ti maroho mothe muritikagia tondu ni gugukira maroho maingi ni gugukira anabii aingi a mathara ari na rithe witu Ezekieli uyu wetirwo muru wa mundu akirwo humuka muru ithe witu humuka relax we ani kinyanjui loicidama yuhurukai relax oya ibuku na muoe karamu mwandike haha iguru Theophilus TV Theophilus Church mwathani arogocwo murata wa Ngai TV wambie gucora mabu ya itura riri ritagwo Theophilus TV
umenye kana kwi Ngai wikuo. Wambe umenye kana kwina utugi wa Ngai. Road number 1, umenye kana kwina riri wa Ngai. Wambe soki umenye kana kwina utugi wa Ngai. Utugitwo atia? Riri ucio wa Ngai wonirwo ni Isiraeli riria Musa oimaga kirima-ini, na ni wamatindikaga, ona matiahota kumuface wega, ni mehithaga. Bwana asifiwe sana. Wambe umenye niki giki urenyitithania nakio. Ukinyitithania na kigongona gĩa Theophilus TV, urenyitithania naki? We mwitikirie kuoya iturubari na ucore mafu. Bwana asifiwe sana. We mwitikirie kwinyitithania, na githungu ndikana niyo connect. We mwitikirie kwinyitithania, ukimenya urenyitithania naki? Mundu gwitwo Ezekieli akirwo, ningi we onawe muru wa mundu, wiyoera iturubari urige mbere yaku. Irire iturubari ni ndariga mbere yakwa Ngai, niguo ucoke urikurure iguru, muhianire wa uria itura ritarie, na rio nirio itura riria Jerusalemu riria mundu wothe eriragiria. Twaingira thiini wa mafu-ini ya Theophilus ri, niki tukuria kuo? Kwina wendo ugatiki, ogo ndwendete wendo ri ugagikira X, akoni wendete wendo ugekira tiki. Kwina wendo? Ezekieli uria wiku ihinda riri ni aramenyerera ngoro ino yaku ugekira tiki, ni aguthikagiriria ugekira tiki, ni akwihiuragiria ugekira tiki. Riu ni mafu-ini ya Theophilus, toni wingiaria uhoro wayo, ndikwaria uhoro wa itura ringi, tondu niturenda gwi connect wega na kigongona kia Ngai. Bwana asifiwe sana. Nijaragirio wega ugekira tiki. Ndathie kuhe muriithi ucio uhoro ri, ni athekagirira kana nguaga na ngoro yatha ugekira asa hau ni thekagirirwo, ona ni njaragirirwo ugekira X. No gukuri ni njaragirira ni njiukagio wega. Ndeto ciaku ngithio ciheane kigongona-ini ri, ni ugucigua nanja. Riu twi mafu-ini ya Theophilus, ni ugucoka cigue nanja? Asa. Bwana asifiwe sana. Ona ingithie njire, reke ndihuthire, ingithie njire muru wa Nding'uri thina wakwa ri, ni aku discuss na aruti a wira? Turi mafu-ini. Tareke ndimwire, ni ona riria andu manoka na maundu ma thiri muno, ona ndiri ndashare na andu a nyumba yakwa thina waku, ndingetikira. Uri mutumia, ndingikuhe thina wa mucirika wakwa, ndingikwira, ndindetikira. Ona uri mwana wakwa, ndingikwira thina wa mucirika wakwa. Iyo ni mafu ya kigongona kiria turi thiini wakio, na ndingirugama haria kigongona-ini nyambiririe kuhunjia. Ona muona atongoria angi guku marutite mahu makenda guthira. Iyo ni thiri yakwa ukire kumbura, ukihingia kiugo kia Ngai, ukire kumbura, ni uyite ukihingia kiugo kia Ngai. Na ndiathitwo na ndieritwo woka woimbura mawihia na mawaganu maku, ngaguthekerera kana ngakwanika haria kigongona-ini. Ni turabatara ariithi mena tha, ariithi mateguthinikania ngoro ici inyaririkite na inyamarikite, ariithi mateguthekerera ngoro ici ari na ithe witu, ariithi meguguthikiriria. Andu aingi manora makanitha na nimugwitikania nanie, uthiite kuhe bishop waku kana pastor waku kana reverend waku uhoro, ugiciria kuu nikuo mafu yaku iri, na nigukurura wakururite, ukaiga nari kwangania ni ndaigua ta kurahunjia wega ni nguthie kuo, ugikurura uru. Wathi waheana thina waku, tondu kaingi na kaingi waheana thina ni ta kihunjio ukirietaga hari mutungatiri uria hingitie mathina ma andu aingi. No ngithi uheane
hena mũgũnda ũrendia kana hena ng'ombe ũkamaga iria ũnyitagwo wega nĩgetha ũkamagwo matukũ maingĩ. Tarora maũndũ merĩ tofauti. Mabu yaku ũmĩkururĩire ha? Rũgendo rwaku rwa matu-inĩ ũrũnyitĩte atĩa? Na andũ aingĩ manahenania, niĩ ndĩratũmirwo nĩ Ngai njũke ngũnyitĩrĩre. Ta he ũmwe werirwo nĩ Ngai, warirwo nĩ Ngai atũmirwo nĩ Ngai tuĩka wa Ngware, akĩnjĩra atũmĩtwo oke anyitĩrĩre atigĩrĩre nĩ ndatonga na atigĩrĩre nĩ ndagĩa mbeca, ndagĩa nyũmba njega. We Sunday nĩ wengĩ ingĩrarĩria andũ moke membure. Magĩũka gũcera ngĩmera rĩu tondũ nĩ mũkĩmenyete ndĩ mũtungatĩri wanyu na nĩ mũnjiũkĩtie, rekei tũthiĩ tũcere membure nĩgetha njakũre mwaka ũrĩa wĩna mũtumia ũyũ. Ngĩrarĩrĩria andũ akwa iruga na magĩũka membure. Aingĩra nyũmba akiuga ũyũ nĩ mũhoi wa ngoma. Ngĩmũria kaĩ Ngai aragũtũmĩte kwa hoi ngoma? Bwana asifiwe sana. Tondũ wa mũkururĩre wa mabu. Na akiura kanitha Sunday wengĩ ndacokire na njaragia wĩra ũrĩa wĩ waho. Tondũ kũrĩ andũ mendete ahunjia thĩni. Nĩ kũrĩ ũngĩ watũrehagĩra thũkũma igĩrĩ, nyeni cia thũkũma sukuma na matharũ mana, agatũtaragĩra gĩtharũ kĩmwe no mũkarange tũnini tũnini mũkarĩaga mande, kĩu kĩngĩ nĩ mũrĩ birinji. No Ngai no mwĩhokeku, tũtioigaga ĩkanaca ũgatinangĩrio ũgeka atĩ, agacoka Tuesday akagũra mĩtu ĩrĩ akauga mũtikarĩage mũtu mũingĩ, andũ matirĩaga makehũnĩrĩria ndigakĩage gũkĩhara ngĩmũgũrĩra mũtu. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ ũndũ itonete. Arĩngĩ wandeheire kĩratũ kĩrahihinya kĩa haha Karioko, kĩratũ kĩa 200 tondũ nĩ aragũtharaũ. Mabu yaku ndiũĩ ũcorete atĩa. Bwana asifiwe sana. Na ũgatigana na andũ na ngoro ĩyo ũkamĩoya na ngoro ĩna thayũ na ũkamũtungata mũno, kamwĩra onake ũcio wathũkũma acerire gũkũ membure akĩinũka ndarĩ acoka ona ũmũthĩ, nĩ mĩaka rĩu hakuhĩ 7 mĩthiru. Kĩohe kandwaragĩra ũnyeni tarĩ ũhũthagia wĩra-inĩ wa Ngai. Andũ nĩ marĩ mentality nyingĩ, no tondũ tũrũgamĩte kĩgongona-inĩ kĩa Ngai nĩ tũgũthoma ũhoro wa ũmũndũ. Yotungataga kĩgongona gĩa Theophilus Church nĩgetha benefit nakĩ. Ũtungataga kĩgongona kĩu ũtungataga kĩrĩ kĩa PCA, kĩrĩ gĩa Katholiki, kĩrĩ kĩa Full Gospel, kĩrĩ kĩa AIPCA, kĩrĩ kĩa AIPC, ũtungataga nĩgetha benefit nakĩ. Nĩkĩ wendaga? No wendaga agacĩre na ũtungata-inĩ waku. Ndũyũ nĩ muoyo wĩtĩirwo onawe. Nĩ muoyo wĩtĩirwo kũu kanitha-inĩ ũcio rĩ. Tungata na ngoro theru na meciria matheru. Tiga gũtungata tarĩ mũndũ wa kũu ũratungata, chairman, treasurer, pastor. Tungata nĩ Ngai ũratungata. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Haya, ndiĩ kana nĩ woya iturubarĩ rĩaku. Tacora mabu ya mũtũrĩre waku. Tacora mabu ya ũhonokio waku. Tacora mabu ya mũikarĩre waku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ kũrĩ andũ mangĩgũthimĩra nginya rĩera, makwĩre ndũkahihagie mũno, ndũkae kũninĩra acirika rĩera. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha.
mafu ino ndirenda tucorere ndukende gucorithio ni mundu wa Ngai, ndukende gucorithio mafu ino ni mundu. Andu ingi manacorithio mafu cia makanitha ni andu magathama ni tuthikuna ni kwega kwi muthuri wi hau mutungu mweru muraihu mweru wi magego ma thahabu ainaga arugite iguru andathimaga muno niwe arathimaga. Tageria gwicorera mafu yaku ya kiroho. Nituthie Theophilus ndirakorire githire ucio tiga gucorithio mafu yaku ni mundu tondu na mundu gwitu Ezekieli erirwe iturubari arikurure na kurure wega uhoro wa itura ria Jerusalemu uria ritarie no ria rihana. Kaingĩ mundu ni umaga mundu thutha na andũ aingĩ nĩ magwĩte irima nĩ tondũ wa gũkururithio maturubarĩ matarĩ mao. Kotari wagimara utige kũrũmithia nyondo njũrũri, utuĩke mũtumia wa gwĩtuĩra matua, utuĩke mũndũrũme wa gwĩtuĩra matua. Yaku ĩkorwo nĩ na ca yaku ĩkorwo nĩ ca. Maandĩko nĩ moigaga ndũkanarũmanĩrĩra na mũingĩ ũthiĩ weke ũũru na ndũkanahĩtithie mũgeni njĩra. No ihinda nĩ ikinyu tondũ ariũ na ithe witũ nĩ tũgimarĩte, twĩkururĩre mabu ya ũhonokio, twĩkururĩre mabu ya ũrĩa tũrenda ũtekwenda ũrĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ arenda. Nĩ kũrĩ riũ sister ũngĩgũkururithia mabu njũru niĩ nĩ nyonete. Masisters marahĩtithania marerirĩria ume kwa mũthuri guo, ugakoraga ũrĩa mũnyinyi ikarĩra ũrĩa mũkũrũ tondũ ũrĩa mũnyinyi nĩ arĩ na kĩroho kĩa diviner, nĩ arĩ na kĩroho gĩa gũtharia na gũthũkia. No andũ matimenyaga na matitaũkagwo. Nĩ arĩ na roho na ũrũrũ wa kũũraga. Nĩ kũrĩ your brother ũtendaga ũikare wega kana your sister tondũ akuĩte ũrũrũ wa kũũraga, ũrũrũ wa kũnũha. Bwana asifiwe sana. Na ndũrĩ na kĩndũ kĩũru ta mũndũ ũragũcorithia mabu, mũndũ ũkuĩte ũrũrũ wa kũnũha. No arĩ ũnũha atlas yaku ũrĩkorecoretwo tweci tũtheri. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Hallelujah. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra na nĩ ndĩrahonokete piũ ũhoro wa kũnyua tũmaĩ tũhehu. No ũmũthĩ tu ngũnyua tũtũ ndikũnyua tũngĩ andũ a Ngai. Rĩu nĩ ndanina tũtũ mũreke ndigane natuo piũ. Amen. Kuri majirani mekũnjugithia ihoya rĩa toba ndanyua maĩ mahehu. Nĩ ndeyugithia. Bwana asifiwe sana. Ũtũũro waku kana mabu yaku tiga gũcorithio nĩ mwarĩ wa nyũkwa, tiga gũcorithio nĩ mũrũ wa nyũkwa. Kota ũyũ ũrĩa wendaga we, kotaramenya mwarĩ wa nyũkwa ciarĩtwo ithenya-inĩ rĩa rogi, kotaramenya mũrũ wa nyũkwa ciarĩtwo ithenya-inĩ rĩa rogi. Na nĩkĩo roho ũrĩa wĩ thĩinĩ wake nĩ ũkiraga ũkerirĩria o kũgera ngero ta roho ũrĩa woimire thĩinĩ wa mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ, atĩ naguo roho ũcio mũũru warĩkia kuma thĩinĩ wa mũrũ wa ithe witũ Saũlũ no weriragĩria gwĩka ũũru, no weriragĩria kũũraga, no weriragĩria kũrũa mbara, no weriragĩria kũnũha. No ũyũ ũgũcorithĩtie mabu ya kĩhiko gĩaku, no ũyũ ũgũcorithĩtie mabu ya ũtungata waku, no ũyũ ũkururĩte iturubarĩ rĩaku. Ndũrĩ ũragimara, ũrĩ o harĩa o ũthondeki-inĩ
wa boat na cia turatathi nduri roima hau ndirakienda ugimare o mundu waku ugimare muthenya wa umuthi. Amen. Na wona wagimara ariu na ithe witu ni kuhota kuoya iturubari wikururire uria urenda na wikururire uria itura rihana. Wikururire uria uturo waku guikara. Ni kuri andu makuire aria nyina meciria ni nyonete maundu na maitho ukamenya Ngai uyu ngoro yake ni yaigwo rungu rwa gitanda kia mwari wa nyina. Uyu meciria make ni moyo ni maikio sufa kwa mwari wa nyina. Ukamenya uyu maitho make makiroho ni makuru ndari undu angika atahehereire mwari wa nyina, atahehereire muru wa nyina toni akuirwo meciria ti kwenda. Ni kuri andu maciaritwo na mbugu moko-ini mao, ni kuri andu maciaritwo mari andu ago na mari araguri. Na ni wega kuhoyaga Ngai muno, ndugekore woimiriire moko-ini ma andu aria ageri ngero, ndugekore woimiriire moko-ini ma andu aria macorete mabu ciao makahenania ni cia kiroho no ni cia thi. Ni ugwati. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku, ni ukwendwo wa iturubari we mwari wa ithe witu, ni ukwendwo wa iturubari riaku na woe karamu kega uri kurure iguru muhianire wa uria itura ritarie na rio ndio itura ria Jerusalemu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu arogutoraniria, Ngai witu arokuhe thayo, Ngai witu arorwa mbara ciaku. Ni njune wakururire ukihitia mukururo wa mbere ugiciria woimirira moko-ini ma andu a Ngai, ugikora woimirira moko-ini ma andu aria mari na uhingata wa ici, na nginya ni uritwo ni mahinda ma kumenya Jesu ni ahonokanagia. Ona no munyaka ureigua na uremenya na urataukwo urahura about time girafu irabatete irambia guikuruka wambiririe from the scratch. Bwana asifiwe sana. Ndaturaga thino ndarieta mutegi utegete nyoni haria ndoimbĩrĩire no haria mari no ingata muici kana ta mutegi utegete nyoni. Ngĩũrwo nĩ mahinda makumenya Jesu nĩ mũhonokia, nĩ mũkũri wakwa nyite watho waku, rĩu ndĩ gũkũ thĩ ngĩmenyaga noguo kanginyia igũrũ. Hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ wa kũnyonereria njĩra ya ũtheru, nĩ mwathani wakwa wanjoire ndĩ nja yorore mwega kĩndũgamia wega njĩra ya ũtheru. Hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ wa kũnyonereria njĩra. Haleluya. Tingĩrwo nĩ mahinda makumenya Jesu we haria ndoimbĩrĩire no haria mari no ingata muici kana ta mutegi utegete nyoni. Ngĩũrwo nĩ mahinda makumenya Jesu nĩ mũhonokia. Rekei tũine inyuĩ mũkugo haleluya haleluya haleluya. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ndatũraga thĩ ĩno ndariĩ mutegi utegete nyoni. Haha nĩho ndĩrenda ũnyite mũno.
haria ndoimereire no haria mari no ingata muici kana ta mutegi utegete nyoni ngiurwo ni mahinda makumenya Jesu ni muhonokia ni mukuri wakwa. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Ukiumirira moko-ini ma atumia mari no hinga ta wa ici, ukiumirira moko-ini ma athuri mari no hinga ta wa aici, ukiurwo nginya ni mahinda meciria ma arithi ni moirwo na makiigwo rungu rwa gitanda, ni moirwo na magikirwo cuba-ini na makihingirwo ni aria maciaranirwo nao. Anointing ikioywo ikihurithio ruthingo mwena na mwena uyu nigetha andu meteithie nayo kawariganirwo. Ndungata cia Ngai Paulo marathie makihunjagia, hagoka muiritu waraguraga naragia uhoro wa Ngai. Andu aya ni andu a Ngai maiguei, andu aya ni andu a Ngai mathikiririei. Rita ria mbere andu makaigua na mundu ucio ni aragathiriria Paulo ta soda iria ciekuo. Rita ria keri Paulo agitaukwo akiona roho uyu ni roho muru wi thiini wa muiritu uyu. Ni kuri na iritu mena roho muru magongona-ini na mutiramatauko, ni kuri na athuri mena maroho moru thiini wa magongona-ini ma Ngai na mutiramatauko. Na riria roho ucio wakumirwo ni mundu gwitwo Paulo gukigia na ndigano, na hau niho anyitukiirio na agikio thiini ni gukuma roho uria wagireire gukumwo. Bwana asifiwe sana. Ndugetigire gukuma roho wothe muru na wakorwo wi thiini wa mukaguo. Ndugetigire gukuma roho wothe muru na wakorwo wi thiini wa muthuriguo. Kuma roho wothe muru wone ndigano ikigia. Bwana asifiwe sana. Tondu roho uyu wari roho wa gutongia family ya muiritu uyu, no ndwari roho wa Ngai. Roho uyu wari wa gutongia nginya cucu wa muiritu uyu niwe marorete iguru. No riria roho uyu wathrecirwo ni muru ithe witu Paulo, mbutu yothe ya family ya muiritu na andu aria mari itura macibu na machairman na athuri a mita magiukirira Paulo. Thoma maandiko igue. No ni roho wa divine wari thiini wa muiritu uyu. Ukirai ari na reithe witu. Paulo akiambiriria kuigirirwo igenyo hau, akiambiriria kwirwo. Haleluya. Na ni ngukena ni tondu ihinda riria Paulo wohirwo na ikio korokoro niguo kwarahukirie andu aingi. No thikiririe haha no nyite muno, makiuga Paulo ni aratugiragia tuhunjie ni tu uhoro riu. Magithie barabara-ini makiambiriria kuhunjia, makiambiriria kuga Paulo areciragia no nginya tuhunjie twi rungu rwake. Riu ekorokoro thiini ithue ni ithue hunjia mahinda maya. Haleluya. Mundu reo ni matu ma kuigua ni akiigue. Aria angi nao magithie makanitha-ini makiambiriria kuga Paulo areonage mundu kuri. Riu ni kwario na ni gwatuo cira. Riu ni ithitwo kwirugamia na hindi iyo Paulo ekorokoro. Uthome maandiko ma Ngai wega nigetha ndukae kuhingika. Aria angi nao magithie makurusede makiuga Paulo eyonage mundu kuri na nithuĩ twanyitĩrĩire empire yake, rekiai igwe muone ni Ngai unyitagĩrĩra ũtũro. Ni Ngai unyitagĩrĩra mũtũrĩre wa mũndũ. Mũirĩtu warĩ na roho waragũraga akĩarahũra ngũĩ bũrũri wothe. Ithuĩ tũnyitagĩrĩra makanitha tondu ni ithuĩ makuini, ni makuini ma ngoma. Bwana asifiwe sana. Nake mũrũ wa ithe witũ agĩtwarĩrwo ũhoro ekũrĩa korokoro-inĩ akĩrwo atĩrĩrĩ, Paulo nĩ kũrĩ na andũ marahunjia bara harĩa makĩgwetaga rĩtwa rĩa Jesũ na maroiga atĩrĩrĩ nĩ ũramagiragia mahunjie, makũigĩrĩire igenyo nyingĩ, makũhakĩte ndoro.
Paulo akiuria maragweta u Jesu Kristo mũrũ wa Ngai, angĩ marahunjia nĩ ũiru na ngarari, na arĩa angĩ marahunjia nĩ ngoro njega, no gakĩrĩ Paulo marahunjia no ihinda rĩao to rĩgũgĩkinya. Bwana asifiwe sana. Hau nĩho kiugo kĩu kĩoimĩire. Paulo ekorokoro thĩinĩ tondũ kũrĩ andũ mendaga kuoya authority, na ndioyagwo ũguo nĩ gũkua gũkua, na no tũkuuga na ithuĩ tũtiria kũrogwo nĩ madivaina kana kuohwo nĩ madivaina. Ithuĩ tũrĩa kuuga mũndũ mũciare nĩ mũndũ mũka ndaikaraga ihinda inene, ahana kĩruru na ndakĩndageria. Kiugo kĩu gĩkĩ gĩkaigana no gũkua slowly by slowly, kahora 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 kahora. Paulo ndagiririe andũ acio marahunjia makĩmuorotaga mahunjie, ndagiririe andũ acio marahunjia nĩ ũiru mahunjie, ndagiririe andũ acio marahunjia nĩ ngarari mahunjie. Nĩwe ũkũmenya ũrĩa ũgũcora mabu yaku, kana ũkũingĩra roho-inĩ wa ngarari, kana ũkũingĩra roho-inĩ wa ũragũri. Nĩwe ũkũmenya ũrĩa ũkũdraft iturubarĩ rĩaku. Amen. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai witũ nĩ Ngai. Makĩaria maũndũ maingĩ mũno. Ũthome maandĩko wega thĩinĩ wa ibuku rĩa Afilipi, tondũ macio nĩ marũa mandĩkĩirwo kanitha wa Filipo. Ngai witũ nĩ atũteithie. Menya ũrĩa ũgũcora iturubarĩ rĩaku, menya ũrĩa ũgũcora iturubarĩ rĩaku. Ũrĩkurure igũrũ mũhianĩre wa ũrĩa itũũra rĩtariĩ, rĩkurure igũrũ wa ũrĩa kĩgongona gĩtariĩ, rĩkurure nĩ ũkuona, rĩkurure igũrũ wa ũrĩa TV ĩno ĩtariĩ. Hallelujah. Na ndũkuona kameni kama ndagĩtarĩ, kama professor. Hallelujah. Na ndũkuona kameni ka mwaki wa kũngĩ, tondũ nĩ ihinda rĩa gũikara thĩ wĩcokere na wĩĩte mũcemanio. Ũmenye Ezekieli nĩ kwĩrĩrirwo nawe we mũrũ wa mũndũ, wĩoere itubarĩ ũrĩigie mbere yaku, ũcoke ũrĩkurure igũrũ mũhianĩre wa ũrĩa itũũra rĩtariĩ. Narĩo nĩrĩo o itũũra rĩrĩa rĩa Jerusalemu, itũũra rĩrĩa andũ othe meriragĩria kũingĩra, Jerusalemu njerũ. Amen. Ngai ũyũ arotũiguĩrĩra tha, taikara thĩ wĩte kamũcemanio, wĩcirie kuma rĩrĩa wĩra ũyũ wambĩrĩirie rĩ, twarĩ rebo-inĩ ya kũhũra gatarama, twarĩ rebo-inĩ ya kũinĩra wabici ĩno, twarĩ rebo-inĩ ya gwĩka maũndũ maingĩ. Nĩtũkũrĩte, nĩtũgũtiga maũndũ macio mana thutha, tuoe maũndũ marĩa tũbatiĩ nĩ gũcora na tũkurure A, B, C, D. Hallelujah. Andũ a Ngai twĩ hamwe kana nĩ mũkomire? Mwathani ndigakorwo mandĩrea, rekei inyuĩ tũmaĩ tũtũ twa mũico piũ tũhehu na mũndekere. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Hallelujah. Ndiũĩ kana nĩ wataũkwo nĩ kuoya iturubarĩ rĩaku, tarĩ tuĩ kĩgongona kĩrĩa ũratungata. Ũmenye harĩa ũrutĩtwo nĩ Ngai na harĩa ũkinyĩtio nĩ Ngai na harĩa ũgeretio nĩ Ngai. No ririkane kiugo kĩu kĩa Paulo na mũirĩtu ũcio waragũraga. Ũhoro ũcio wamũreheire thĩna mũno rĩrĩa rithiũkire wara no hinga ũrĩa warĩ thĩinĩ wa mũirĩtu ũcio. Ona ũmũthĩ ũngĩribiũku wara ũrĩa wĩna mũkaguo, ũrĩa wĩna mũrũmeguo, ũgũtigwo hau ũkũreherwo divorce ũcaine marũa nĩ haku. Kaba ũcaine marũa ma divorce no ũkona Ngai, tigo saini divorce ya matu-inĩ. Hallelujah. Mũndũ ũrĩa wĩna matũ ma kũigua nĩ akĩigue ũrĩa Roho arera makanitha. Ngai witũ aromũteithia.
Paulo ne thiini ithidia muthomeire handu ngimwira kiugo kia Ngai ti kiohe niwe wari muohe andu aria matigirwo makihunjia thutha wake mahunjirie ni wiru na ngarari na aria angi ngoro njega na aria angi wendani no akimerera mwari ucio ariirie thero akimerera kuria thiini akimera atiriri andu acio the no Jesu marahunjia kei mahunjie Jesu agitua cira tondu andu aria nao mamutwaragira riboti akinyio horo ni mamukinyeirie makimwira na kuria nona kanitha uria wikuna uhana nona kanitha uria wikuna uhana nona magomano-ini ma njira uhana na ndocio makinyagio horo Ngai amarathime tondu makoragwo mathuritwo mahinda maria magirire ono ngigathie kundu ukorwo kirumana ni kuirigo ukorwo kirumana ni kuirigo urairiga ndukanetekere kurumika haleluya ni gwakoragwo na andu mathuritwo mari thiini wa nyumba ya muthamaki makinyagiria aira ijohoro andu acio matiarumagwo ni watho tondu ni gukuringana ndumiriri iyo rakinya ni ya muthemba uriku kana ni ya gwaka kana ni ya gwakura haha niho mutari mwanyita na thiini wa umundu-ini uyu turathoma ni tukumenya tumenye kiria giatumire akinyia ajuku cia mundu gwitwo Ayubu makue na yangi yothe hatire wakuire tari mundu uria wathia gutetera Jeremia kuri muthamaki akimwira we muthamaki ni mundu wa Ngai uraikirie irima bururi uyu kugia ngaragu akwira guku ni ngaragu bururi uyu kugia tani aruto ndakae gukwira ku mundu ucio ni kirathimo agaire Bwana asifiwe sana no andu a Ayubu mani nirwo the Ayubu Ngai ndiyo magwika atia ino ni kurenda mikinyirie yao yohoro ikoragwo ta imiroge ndiyo magwika atia toiga ciana gukua Ayubu akamurora akinyio horo Ayubu woi manatuma na oda ya ng'ombe ciaku gutire Ayubu akamarora kaba ng'ombe cinjikare haleluya muheanire wohoro wa umundu Ngai witu aromurathima na Ngai witu aromuririkana ni mukuhenio kwi mahoya maraiguo na hatire niguo mahoya maitu ni maigue tuhoire miarie hingicithanio ya hingicithanio riu no ria gugukite kugo diviners ogo niguo mahana na wenda kumenya andu diviners meranaga mahoya mao ni maigue na ni mafu turacora tareke tucore mafu ino nie nawe na uritharike na wakithie inyamu ndaya na iguru cia muthariko cia kuriukirira ningi uitithie kihumbu gia tiri ruirigo-ini rwario ona uriakirire iraro urihotorere na uigithie migogo mitungu Bwana asifiwe sana ya kumomora ruirigo rwario bari ciario ciothe laini ya gatatu thutha wa uguo ucoke wimathire thani ya kigera Bwana asifiwe sana ukihande gituike ta ngerekano ya ruirigo rwa kigera rwi gatagati-ini gaku na itura riu ucoke uring'ethere nigetha ritharikwo na niwe ukaritharika muru wa mundu aho nyite niwe ukaritharika niwe wina uhoti undu ucio niguo ugatuika kimenyithia hari nyumba ya Israeli semeni amen. Can somebody say amen? Ariũ na aarĩ a Ithe witũ tũngĩkinyia hau rĩ githĩ to tũgĩthomete tugĩũka laini ya kana rĩ
reke ndimuheage horo ria wi wama ibuku ri ndirithomete na tiri mwe kana meri uguo ri mutwe ndirabatara kuingira Google-ini no igwa ngikwira ibuku ni thomete na Ngai ni andeithĩtie na ũgĩ ũrĩa Ngai ahete mũnyinyi wa kiugo gĩake nĩ ngũgayana nawe. Rĩrĩa ũkomete mwena wa ũmotho rĩ kũrĩ ũrĩa Ngai akwaragĩria ndikani ũrĩa wamenya ũguo Ngai. Rĩrĩa ũkomete na mwena wa ũrĩa ũkona toro rĩ kũrĩ ũrĩa Ngai akwaragĩria ndikani ũrĩa wamenya ũguo. Ndũkĩnyitanĩra na niĩ mũthenya wa Tuesday hwaĩ-inĩ thaa 4 umenye rĩrĩa ũkomete mwena wa ũrĩa Ngai akwaragĩria atĩa, rĩrĩa ũkomete mwena wa ũmotho Ngai akwaragĩria atĩa, ndũmĩrĩri ũrakinyia hana atĩa, ũkomete na mwena ũrĩkũ. Githĩ tũtirĩ ũhoro-inĩ wa mabu, githĩ to ũrĩ kĩnoga, githĩ to ũrĩ kĩoya ibuku rĩrĩ ũhinge. Bwana asifiwe sana. No coke ũkĩige gĩkururi thĩ, githĩ to ũrĩ gĩthiĩ toro ta thoma kamũra-inĩ ga 4. Bwana asifiwe sana. Wakoma na mwena wa ũrĩa rĩ Ngai akwaragĩria atĩa, wakoma na mwena wa ũmotho rĩ Ngai akwaragĩria atĩa. Ngetwo Bishop John Gĩthiri na ndĩ mũhonoku niĩ na nĩnyendete Kristo wa Ngai na gĩkĩ kĩgongona gĩtikũingĩra mwaki wa kũngĩ, ndikwĩnyitithania na kĩgongona itoĩ. Nĩ ngũcora mabu yakwa wega hĩndĩ ĩngĩ, hĩndĩ ya wana nĩ thiru, hĩndĩ ya ũrimũ nĩ thiru. Mwathani arogocwo. Nĩ hĩndĩ ya kugĩrĩria roho ũrĩa wĩ thĩinĩ wa mũirĩtu ũrĩa waragũraga nĩgetha mũmũtaũkwo na mũmũmenye. Amen. Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Tũtikũinamĩrĩrithio mĩhianano nĩ atumia, tũtikũinamĩrĩrithio mĩhianano, tũtigwakia mĩaki ya kũngĩrehetwo nĩ atumia kana athuri, tũtikũmĩakia. Nĩ ndarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndirĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ gĩkĩ. Ngai ũhete wĩra na wathe wakwa, ngagũtĩa na ngagũkumia tondũ ndĩ wĩra wa moko maku. Rĩtwa rĩaku rĩrwambarara. Wĩ Ngai wĩra-inĩ ũyũ nĩ kwaria waririe na mũnabii Ezekieli ũkĩmwĩra oe turubarĩ akurure ũrĩa Jerusalemu ĩtariĩ. Nĩ ngũkurura ũrĩa Theophilus ĩhana tondũ noyo ingĩkurura ũhoro wayo. Ndakũhoya ũhotithie no he andũ aya wendi wa kwenda kũmenya ũrĩa waragia mũndũ akomete mwena wa ũrĩo na ũrĩa waragia mũndũ akomete mwena wa ũmotho. Ngai hotithia na uhe ũgĩ no menyo no taũku nĩ tondũ wa kiugo gĩaku kĩũmbe. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ. Ngitĩra Ngai, ũhe ũgitĩri mwega nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe. Arĩa marĩ na ũhinga wĩra-inĩ ũyũ ndigithũkania nao. Nĩ thengio nĩ kũndigithũkania na arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru ũrotĩĩo na ũrokumio ũrombarara mũno. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ndahitha ũtungata ũyũ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Wĩ hau na no wende kũnengera na mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani, uga thutha wakwa: Jehova Ngai honokia, nĩ ndatua matua mega ma gũcora mabu ĩngĩ njerũ iyo thamaki-inĩ waku. Nĩ ndatigana na mawĩhia na mawaganu makwa Ngai. Thambia there ũngĩenda, njiguĩrĩra tha, nĩ ngũkumbũra gũkũ thĩ nawe ũkanyumbũra igũrũ. Nĩ thengio nĩ kũhonokia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge. Wamathura ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ na wamahonokia, mahotithie kumbũra na kwanĩrĩra ngoga ya Jesu Kristo ũrĩa ĩtariĩ. Ngai wĩ Ngai, mandĩke ibuku-inĩ rĩa kĩririkano, twandĩke ibuku-inĩ rĩa ũtũũro wa ũthamaki wa igũrũ.
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Wĩ hau na no wende kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ, ndũkũrio nĩ mũndũ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa merutanagĩria mũno kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ na indo ciao, marathime Ngai. Ndũkareke mabocwo nĩ mũndũ, ĩkĩra wendo thĩinĩ wao, arĩ we nĩ tondũ wĩ Ngai, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Bye bye. God bless you.